Good morning, good morning, good morning everywhere you are. Kwahoteka gukorwo ni rucini rwaku kana ni hwaini gwaku kana ni utuku ni ngukugeithia muthenya wa umuthi. Merry Christmas and happy new year. Na nijui ati mwina thayu, Ngai ni amumenyereire na ni amwikite wega ihinda-ini riri ria mambura ma Christmas maria tukiririkanaga ithui ya Kristiano uhoro wa guciarwo kwa Jesu Kristo muhonokia witu. Na ndimwendithirie ihinda riega na njoke ndimucokerie ngatho cia mwanya family no itu ya KTG Official ni tondu wa gutwenda muno mugetikira gututhura. Thengio ni thimu cianyu iria mutuhuriire, thengio ni tondu wa message, thengio ni inyu muturirikanite ona ihinda riri mugatwira Kate nyuaga cai hau. Thengio ni indo cianyu mwathani aromurathima na akimwike wega na ni twagicokereria mwaka utathirite nigetha tukibundithie maundu maiganona 1 2 3 na muthenya wa umuthi tutanaingira thiini wa video ino ni ngwenda gukuririkania mawira maria twinamo. Twina mawira kuria mwena wa Europe, twina mawira kuria mwena wa Hungary, twina mawira kuria mwena wa Latvia. I think riu ni rio ritwa riria riagiru ni gwitwo. Sometimes rimwe no twage kumenya ku announce wega, but mabururi macio mothe twinamo kuria mwena wa Europe. Na ndirakwirire tondu wageire na passport nigetha umagare meciria maku ma mbere ukigia na passport ni hihi uthie wira handu kana umagare riu tiga kuiga passport yaku nyumba uka tuguteithie kugia na mawira twinamo sure bet 100%. Na kuria mwena wa Germany ona ku twina mawira na mothe mawira maya turari horo wamo ni non-skilled jobs. Twina mawira kuria mwena wa Norway. Ngai ni atikirite gutuhingurira murango mwena wa Norway na macio mothe ni mawira non-skilled jobs. Na kiria tu urabatara ni passport yaku na a valid good conduct na maratathi maku ma cukuru ngo no wagithomire nigetha kuu kungi ugitutigire wira ni tugukiruta na ithue wira uria tukiagio ni gukiruta. We hau na no wende guthie kuruta wira, we hau na wina miaka kuma 21 nginya miaka 55 uka tuguteithie uria ungigia na wira na mushara ukiri mwega. Na ndirakwirire wona twambiria process yaku, it's only taking 45 to 60 working days, 45 to 60 working days process yo igikorwo ikiri thiru na ndukaigue wina thina tondu mawira macio makiri kuo na tukagicokeria Ngai ngatho. Na take advantage ya hindi ria kamonya kahinguka tondu nako gakihinguka gatikaraga muno. Take advantage of that na Ngai akimuteithia ria othe mwiriragiria gukiruta wira mwathani akimuhe nginya mbia cia gukihota gukikita maundu macio mothe nigetha mugithie mugakiruta wira nigetha mugicenjie miturire yanyu. Ngukunyita ugeni kuma riu twambiriria video ino guku gwa KTG Official. Kungikorwo ndu subscribe tikira gu subscribe, ku like na gu share nigetha tugitwarane hamwe nawe na ugikorwo part ya family ino. Kungikorwo wina kiuria o giothe ni ndu wa mafundisho maria mothe tukoretwo twinamo itikira gutwandikira na nigetha tugicoke gugicokeria kiuria giaku nigetha utige gugikara ukiri na thina. Muthenya wa umuthi ni ndoka na muthuri murata wakwa na muthenya uria anjariirie ni ndaiguire kaundu karia ngenda twarie ni kaundu kega na ndamwirire nie ndimumathagira kindu kiria kiega ngamurehera nigetha tugaikaraga tugaikara gangari tukamenya mithemere uria tugwithema migue iria yukaga muthenya thiini wa miturire itu tondu gukire na migue mingi gukunja nigetha tukakihota kumenyera ihiko citu, tukahota kumenyera ciana citu, tukahota kumenyera ithuene, tukahota kumenya nginya andu aria tuikaranagia nao nia tondu most of the times andu aria matwikaga uru ni aria turianagira nao na aria tutindanagia nao mundu akagiturwo ukaigua uru muno. Na muthenya umuthi ni tuoka na muthuri wi haha nigetha twarie ndeto ciganona. Ngukunyita ugeni riu twambiriria na nguririkanie namba yakwa ndiracenjia no iria 072227 8742 072227 8742. Karibu sana kuma riu twambiriria nginya riria turitiriha video ino. Karibu sana kuma riu twambiriria video ino. Muthenya umuthi twina muthuri witagwo Patrick Ngugi
na ndiyo kana Kenya bedute disclaimer moje tekeria dute disclaimer uhoro tukwaria muthenya umuthi ti murugamo ka disclaimer githe ti gwerutagwo ti murugamo wa Kate Njijo kana channel ya Kate Njijo official ni murito na ti murito tondu maundu maya no tugikoragwo twi namo na nikio uraheire uhoro wa numbers na nigwenda muririkane he muthenya twokite na cama na tukiaria uhoro wa numbers nginya iria ihuthikaga namba cia Ngai tugithoma uhoro wa namba 7 namba 3 namba cia Ngai uria nginya maundu ma witchcraft manipulatagwo na numbers uria gwikira thimu thiini wa numbers muthenya umuthi Patrick ni gututariria wega uhoro wa numbers na tumenye namba ni kuga atia niki gitumaga nginya miaka itu ithondekwo na numbers ikoragwo waciarirwo mweri 2 mweri wa 6 mwaka wa 2000 ndwiragwo ndungi no witagwo mwaka wa 2000 ni numbers icio ciothe na mundu gwitwa Patrick muthenya umuthi ni tugukunyita ugeni guku gwa Kate Njijo official thengiu ni tondu wa gutuika murumiriri witu mwega thengiu ni ndu wa gutwenda na gucagura channel itu ugakiturumirira nginya ukagia na interest ukona anga no njuke njikie kaundu haha thiini wa channel ino nigetha andu aya tukionekana ni tugugitwarana hamwe tukwenda gukunyita ugeni gwitikiria ugeithia andu aya ucoke twire Patrick ngugi no nigetha tugikumenye guku mucii uyu tugicoke tugithie na mbere tuone kana ni ugutuika party ya mucii bitu kana no tugukimenya uria tugugika na tukunyite ugeni guku gwa Kate Njijo official karibu sana na wigue wi haria hagiriire ucoke twire utugeithie ugeithie mwiroreri wa Kate Njijo official no ucoke twire Patrick ngugi no nigetha tucoke tuthie na mbere karibu sana Mwega muthikiriria wa Kate Njijo official ni haritwa njitagwo Giciri wa Ngugi kana Patrick Ngugi na itanamba kwambiriria uhoro uyu ndirenda kumuhe ingenda twambe tuhoe maitho tuhinge maitho tuhoe Ngai itu nigetha akorwo hamwe na ithuĩ tondu haria andu haria ri kana atatu hau Ngai ni akoragwo na ndingenda njuke ati ni ciugo ciakwa ingenda guka kwariria andu ningenda Ngai akorwo akiaria through nie tondu ndahota kwiyona ta ndi njui muno tari kimenyi na hatio no ndu umwe njui gwe tuhinge maitho cokeria Ngai ngatho Ngai itu mwene hinya wothe twagucokeria ngatho ni ndu agikara giki watukinyaniria muthenya wa umuthi turahoya maria tukwaria mwathani makorwo maimanite na kuri we mwathani tukareke njarie ciugo ciakwa cia mwiri no reke njarie ciugo ciumanite na roho waku tikwagirira kana ukorwo ndi mwega muno kana ukorwo ndi mugi muno no niwe uhete kauge karia kanini ndi nako ndakahoya mwathani ukorwo kiaria thuru kanua gakwa ndukareke nduke wa kwaria ciugo cia kuhingisha andu no reke ndimahingure maitho na ndimamenyithie uria mangihota kuhura mbara na cia kiroho na kuhota kwimenya mahote kuhurana na deception iria i bururi-ini na thi yothe na nigetha tuhote gutoria na thiini ria ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twitikia amen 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 ruri kwiragwo atiriri meciria ma mundu ri kana the mind of a person ri ihana mugunda na mugunda ungiaga kuitiriria mai ri niki gwikikaga ni kumauma ndungikuhe kindu riu meciria maitho kana our mind ri tungiaga guikara tugiitagiriria mai ma ugi ni tukuhotwo ni mucukani kana maundu maria meguku thi matutorie turu kauge karia twina kori he andu angi mena ugi na andu anio turuaga naki taru rithi igua muhuro wario ni kuri andu oregani meitaga ithu kimoya gutinda ngimagweta no ni the kingdom of darkness a kingdom of darkness ri ni mahuthagira occultic knowledge kana ugi muhithe na tikuga ugi ati ni saitani wa maheire riria the temple iria yakitwo ni King Solomon ya momoragwo ri he andu mathire kuria thigari cia pope ciathire kuria cikithie ru kugeria kuiya indo na kiri ni mathire magikama across some paraphernalia kuria temple-ini ni ndu icio ni indo riri hindi ni indo riri na ugithoma history ri ni kuigua andu metagwo Knights Templar
nĩ mahotire ku access some knowledge na knowledge ĩno rĩ nĩo mahotire gũthiĩ kuona no mambĩrĩrie kaũndũ makĩona na matikwĩta rĩu thigari magũthiĩ meĩte Freemason marĩakagĩra andũ nyũmba burĩ tondũ nĩ magĩa na ga formula ga matha na hingo ciothe rĩ mũndũ angĩkamenya gwĩka mathabu arĩ gwĩkagĩra mathabu ona wona thaa ici rĩ twarĩa tũkinyĩte rĩ mũndũ wothe he mũndũ ũrĩa gwĩkĩra matha na ũngĩara nawe gũkorwo wĩ mũndũ mũgĩ rĩ ũrĩkagĩrwo mathabu no kĩninwo ndũkame na ũngĩthoma kinya ibuku rĩa Micah chapter 7 verse 5 rĩ ndiugaga atĩrĩrĩ Micah chapter 7 verse 5 ndiugaga no thome no kana mathome later ũngĩthoma rĩ niugaga atĩrĩrĩ thũ itũ ĩrĩa nene rĩ ĩ gwitũ nyũ nona mũndũ ũrĩa wendete kana mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake he can be your greatest enemy na o hau greatest enemy mũndũ ũcio no ũbatarĩte ũmwende makĩ koguo kĩrĩa tũrabatara rĩ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa mũikaranagia nake mũndũ ũrĩa wĩtaga brother mũndũ wĩtaga sister mũndũ wa andũ aya anyu na rĩacio no ũkorwo wĩ mũndũ wĩ roho safi no tondũ harĩa Biblia nĩ ĩratwĩra twĩmenyere tondũ kĩrĩa gĩkũrĩaga gĩahota gũkorwo gĩ gwaku nyũ kana tiguo thũ ĩrĩa nene koguo ona tũmenye atĩrĩrĩ ona ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ ona andũ arĩa maratũrĩa rĩ kana andũ arĩa matuonetie ruo rĩ no andũ a nyũmba yanyu rwanyita na andũ aya rĩ nĩ gwĩka matha na mũndũ wothe akoragwo akĩgucĩria he methali tũigaga na Gĩthweri atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wathondekaga ndarama rĩ agucagia na kĩ na kũrĩa rĩ na gwake koguo everybody for himself na Kenya rĩ it is a man society koguo ikare ũkĩmenya atĩrĩrĩ no one cares about you na mũndũ wothe hatirĩ mũndũ ũngiuga atĩ to we wĩ mũrwaru rĩ kana we nĩ ũrorete gũkua ĩ ona akwendete atĩa rĩ ndangiuga atĩ ũragwo kana ndangiuga ewe oragwo we nĩgetha ũtũre muoyo kana tiguo nĩguo koguo niĩ ingĩenda atĩrĩrĩ kagwĩ karĩa ndĩnako rĩ tũcie nĩgetha andũ aitũ rĩ mamenye ũrĩa mangĩhota kũgĩa na dominion na dominion rĩ ti dominion nĩ atĩ ya kũgĩa mbeca tondũ mbeca rĩ nĩ maratathi nĩ burĩ na dominion cia kĩroho na tũtingĩmenya maũndũ ma kĩroho tũtambĩte kwĩme ona we ndũngiuga atĩ nĩ ũĩ Ngai ũteyo you first know thyself tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ no nginyagia ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ kũrĩa umĩte na harĩa ũrĩ na kũrĩa ũra na no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩ tũguo nĩ tũrathiĩ matu-inĩ rĩ no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ matu-inĩ nĩkũ tondũ no hota gũkinya kũndũ gwetagwo matu-inĩ na ndũkamenya ũgĩki tondũ rĩu nĩ makĩraga atĩrĩrĩ andũ nĩ tũrathiĩ matu-inĩ no no nginya gũkorwo ĩ factual kana ũkĩra mũndũ ũndũ rĩ tarĩu he andũ he mũndũ thaa icio ena matarajio nĩ arathiĩ matui akahenagio kinya akerwo hinge kinya agakua atakoreca kahora akĩragwo no matu-inĩ mareka atĩa marathiĩ koguo nĩ tũrabatara tũkorwo na ũgĩ tondũ ona ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyakerũ nĩgetha atorie maithe maitũ okire anyitĩte ibuku rĩrĩkũ na ibuku rĩrĩ rĩgwĩtwo Biblia rĩ nĩ maũndũ maingĩ mandĩkĩtwo haha na mangĩ nĩ mongereirwo na mangĩ makarutwo ona Ngai nĩ ekĩrĩte kĩrumi akamera atĩ inyuĩ mwarutarutire na muongereire nĩ mwĩna kĩrumi ha tondũ ona niĩ nĩthomaga Biblia handũ ngona haha ti mũgambo wa Ngai warĩ tondũ rĩrĩa ũkaigua atĩ ngombo rĩ yathĩkĩra mũmĩathiri nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ haha Biblia ngombo rĩ yaimana nakwa atĩ ngamenya harĩa mũthũngũ nĩ akungĩtie wara tondũ nĩenda ithuĩ tũgakorwo twĩ ngombo rĩ na nĩ tũrenda tũtikanagĩe na ũhoro wa rebellion rĩ twathoma kiugo twerwo ngombo no nginya gĩathĩkĩre mũmĩathiri rĩu wathoma hau rĩu ndũkĩona nĩ Ngai ũraria koguo nĩ tũgĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ona tũgĩthomaga Biblia rĩ tũkahũthĩra our own understanding kana understanding ĩrĩa Ngai aratuguthĩria tondũ ona rĩrĩa ũreciria ũguo rĩ understanding ĩmwe yumanaga na Ngai no gĩgũkorwo kĩmenya atĩrĩrĩ a human being kana wĩ mũndũ you are a receiving and transmitting station nĩ ũricibaga meciria na meciria marĩa wa receive rĩ nĩ ũma rejectaga kana ũkaka atĩa
ukama internalize no ama internalize ri ni mathondeka kindu gigwitwo emotions ciaku na mathondeka emotions ciaku ri icio nicio cithie cigatuika energy ukaweka kindu gigwitwo action ikana wanyita na riu ri no gigukorwo kimenya atiriri uri ungihota kumenya some thoughts iria ciroka imwe ciumanaga na kingdom of darkness tau no ikare haha wikarite guo na nduri na uru na mundu ri ukona mundu ahituka uguo ukaigua ukirwo na some thoughts gakwiraga atiri hi na haha no wikiona na haha weka kinya ukaheo mathabu no gekithio mathabu no gacorithio no konithio ngikona nona ri no guthie ki no njoke kana gwike kaundu fulani ruthu ugikorwo tari na ugi ri no entertain those thoughts na those thoughts they are going to form your character no korwo ati we ni muorano na ki kugo tukakorwo tukimenya atiriri shaitani ti mundu shaitani ni roho na roho uyu ri ni ukoragwo ukimanipulate andu meciria makamenya atiriri taru we ngono wendete uhoro wa mbeca kana kiri koguo gukurehera thoughts cia meciria maki ma mbeca koguo ukamenya atiriri nona mundu akihituka uguo ri we nduramuona in the form of mundu urona rio giomo kanake ungiikarite uguo ri ni ndete uhoro wa nona uhoro wa promiscuity kana uhoro wa hiki kana uhoro wa arume ru mundu ucio kiria rukia hituka hari ri thoughts iria cia kurehera ri we entertain kwanja ru urehagirwo demon ya rust nigetha royo weka atia ungi nake niki ni uhoro wa ngoro ni ndete uhoro wa gaburoti no akorwo na broti nyingi muno no ni aguthie handu ona gaburoti kangi na ndararirikana broti iria nacio akambia kumereria matagaburoti kariku akuya tunyana yana he ungikinya gukorwo kinya ni akwi commit suicide ena broti ingi no ni ato ni araiga gaburoti kare ni aremwo ni age stress kinya eitage na na ariganwe na broti ingi na kuria no ni tondu ena ni areta the negative thoughts iroka iragia na habitation thini wa mwire wake wa mwire wake no ithuĩ tutarũrĩrĩ kana ithuĩ tuta andu a Ngai ri no nginya tukorwo tukimenya kuria tumite haria turi na kuria turorete riu haria ongoro ni kuria tumite ri gwe kundu kungi twaumire tiga uguo twombirwo ni Ngai aca wagi ukorwo ukimenya atiriri tukiamba kuga kuria twaimire ri ni tombe tumenye atiriri Ngai nu tono nginya tugithie tukiumbitwo na muhianire wa Ngai no tombe tuyurie atiriri to ni tukihoyaga Ngai ri Ngai nu ririo kaiga atiritwa Ngai umenye hatiri undu waiga tondu muhuro wa riũa ri ni indo nyingi muno cihoyagwo citanga na riria waiga Ngai ri nduna specify no waiga ona Ngai mwene hinya wothe ri nduna mwaririe tondu utana kimugweta ritwa koguo riria urahoya ri ukamenyaga ugekagira kinya adjective kana ukaiga Ngai mwene hinya wo kana mwene nyaga mwene nyaga niki umenya atiriri nyaga ni nyaga iria nyaga asa gwikaga nyambe ngutaririe ngwire atiriri ithui muthungu atanoka ri maithe maitu ni moi Ngai na mamwitaga atia mwene nyaga ndurire ciothe thiini wa thi ri ithi hatiri mwari uria ciaragia ithi cio Ngai wao muthungu noyo tari Ngai na nikio riu ana muthenya wa umuthi ri ahoyaga God of Israel na tukuga atiriri ati God of Israel ri tondu magiukire kwarira Ngai ucio na ruo rakiarageria Musa tagwo Jehova ri kana Yahweh ri riria tukithomete Biblia ri tukuga ati ithuĩ tondu twari kuna twaragia Gikuyu ri tutioi Ngai mwene hinya wothe na uria na rũthiomi rwitũ ri heru ya Ngai itu mamuhoya maithe maitu mahoyanga na ndwagire gukorwo ukirugama ukaiga atiriri tondu werirwo kirathi ugithomithio kirwo ati Ngai specifically etagwo nari ati aria maithe maitu mahoyaga ri mahoya saita ona ndwagire guikara uguo kaigaga atiriri atiriri ona andu magithii kuhoya kiri mari ati ni kuwa ati marahoya thii kuhoya kiri wagire gukorwo ukimenya atiriri hena sacred instrument is not deity sacred instrument taru ana Jesu Kristo ri ari muhuro wa riũa ri waigua athie kuhoya ku kirimaini gitagwo atia athie kuhoya kirima gitagwo atia kia Mitamaiyũ Garden of Gethsemane
gatigwa thia kuhoya riu tukiuga atiri uraigua ati mundu athi kirima kuhoya ri ati arathi kuhoya kiri no wagio kumenya atiri ira igua kigwitwo kirima ri ni kirima anyita na rĩrĩa ũrathiĩ ũkarora atĩ matu-inĩ ti atĩ nĩ matu ũrahoya ũrona o matu rĩkanyita no wagio ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ caitani rĩ aheagwo mũhano na serpent na serpent ithi ndĩgeraga gũkũ thĩ serpent no mĩone kũrĩa kĩrĩma-inĩ wagũhota kũmenya atĩrĩrĩ ona caitani rĩ to nĩ roho rĩ rĩrĩa tũrerwo atĩ mathi Jesũ Kristo athiaga kũhoya kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ ta kuonania maroho marĩa moru rĩ matihotaga gũsurvive kũrĩa kĩ ona nyoka ici rĩ ndũngĩona nyoka kĩrĩma ona rĩrĩa actually yoyagwo nĩ kĩrĩa ona rĩrĩa yoyagwo nĩ igũ rĩ yatwarwo igũrũ no gũkuĩkua nĩ kũrĩa mũremagwo kũhihia koguo nawe rĩrĩ rĩrĩa wĩ gũkũ atĩ Ngai e handũ hothe ĩ atĩ ũhoere nyũmba kana ũthiĩ ũhoere kũrĩa ũgũkĩhoera rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ nĩ kũrĩ territorial spirits na demons koguo rĩrĩa ũrahoya rĩ ũkorwo ũkĩmenya nĩ ira control environment ĩrĩa kĩ no rĩrĩa waima harĩa ũrĩ wathiĩ kĩrĩma-inĩ rĩ wathi kũrĩa gũkora kũndũ gũtarĩ defiled kũrĩa atĩ kwĩna uwepo wa Ngai ona ũngĩthiĩ andũ mahoya nĩ mathi kinya kĩrĩma-inĩ ũkaigua nĩ maigua kinya hena breakthrough kana maigua spiritually at peace ona nĩ ũkora kinya rĩera kũu nĩ itheru ona wathi kũrĩa nĩ ũraigua kuma kũu ndikana wanyita no tũtanamba gũthiĩ mũno rĩ tũngĩamba twambĩrĩrie tũmenye atĩrĩrĩ Ngai nũ na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ Jesũ Kristo nũ tondũ no ũguo andũ angĩ makiuga atĩ Jesũ Kristo ti Ngai na it's not a coincidence tũkamenya atĩrĩrĩ thaa ici tũraria nawe rĩ ũthamaki ũrĩa ũrathana rĩ nĩ wa Antichrist na ũthamaki thĩinĩ wa thĩ rĩ athamaki arĩa othe meho rĩ mena one agenda ĩtagwo New World Order na nĩ global rĩu andũ agĩ gũkorwo ũkĩblame atĩ president ũrĩa eho thaa ici ũgeciragia atĩ nĩwe atĩ incompetent kĩrĩa harĩ nĩ atĩ agenda ĩrĩa ĩgĩtwo nĩ mũcukani harĩa rĩ nĩ New World Order na New World Order harĩa rĩ nĩ the Antichrist nĩ ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ namba 30 namba 13 nĩkana wanyita na nĩkĩo kinya ta haha tũiguaga atĩrĩrĩ ana tarĩu nĩ ndaheanĩte ga clip kangĩ tũkaria ũhoro wa tũkamenya ũthamaki ũyũ wake ũrĩa ũhana tũngĩaria twarie ho nini ũhoro wa thamaki ũyũ rĩ ũngĩthiĩ Bibilia ũthome Revelation 13 nĩ ĩraria ũhoro wa thamaki kĩ ũthamaki ũyũ wa nduma wa Antichrist na ũngĩtara ndemwe mwemwe ũngĩandĩka rĩtwa the Antichrist ũtare ndemwe mwemwe cigũka namba 13 letters 13 wanyita ate ũngĩtara twaria ũhoro wa kũguũrĩrio 13 ndaiga ũhoro wa Revelation 13 mũthikĩrĩte kana mwĩrori angĩthiĩ athome Revelation 13 rĩ nĩ akuona maũndũ marĩa mothe kinya marekĩka mũhuro wa riũa rĩ me Bibilia-inĩ na ũngĩrora kinya agenda iria irekĩka kinya ũrĩa ũrathoma news ũkaigua andũ moraganire atumia nĩ maroragwo nĩ tondũ rĩrĩ namba 13 he maũndũ marĩa makorwo makiumana na namba 30 to namba 13 one thing ĩreganaga na kĩ ĩtagwo the Antichrist kũreganaga na maũndũ mothe ma Kristo 13 ĩno rĩ ta tũtarĩrie wega nĩgetha tũhote ku understand rĩrĩ ũkiuga ũhoro wa 13 rĩ kũrĩ andũ mataramenya 13 nĩ kĩ kana ũguo ũrauga nĩ atĩa tarĩu rĩ ta tũtarĩrie wega Jesũ Kristo arĩ na arutwo igana 12 aca Jesũ Kristo arĩ na andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra rĩ marĩ makĩria 70 marĩ kĩndũ 72 na andũ acio othe rĩ matũraga mamumaga thu no mũthenya ũmwe rĩ nĩ athire handũ akĩmera atĩrĩ rĩu nĩ mũkĩoĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda mũnyue thakame yakwa na mũrĩa mwĩrĩ wake mamũthiũrũrũkĩirie rĩ amamaigire atĩrĩrĩ ũguo atwĩra rĩ niĩ ndingĩho ndanatwĩra wega mambirie kwĩya ũhoro ũmwe kuo magĩtigara 13 akĩmera atĩrĩ he ũmwe watigara narĩkia wĩra wake no areka atĩa no wa 13 nĩwe wetagwo Judas anyita na no akunyanĩire kĩ Jesũ no wekera ũkĩmenya Judas akĩrĩ gatagatĩ ga 12 Judas ndacagũrĩtwo nĩ Jesũ ona ũngĩthiĩ thome Bibilia-inĩ rĩ we nĩguo magĩthiĩ rĩ we nĩgũtigwo atigi
na Judas umenya nĩ ekĩte mathabu tha nĩkĩo cagũrĩte Treasure kagina koguo ũkamenya kinya andũ arĩa mekaga mathabu wagi gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ andũ mekaga mathabu nĩ ũgi ti kuga atĩ nĩ ũgi aingĩ rĩ nĩ makoragwo na wara mũingĩ mũno tondũ nĩ mekagĩra andũ arĩa angĩ matha ndikananyita na ndiaiganĩte gwĩka mathabu nĩ ũru kana andũ acio makoragwo marĩ ũru no andũ arĩa makoragwo mena ũthamaki wa nduma rĩ nĩ mendete mathabu mũno na nĩkĩo mathiaga handũ hothe nĩ mendaga gũkorwo nĩo marakontrol kĩgĩ finance ndikananyita tondũ ona rĩmwe Jesũ nĩ okaga gwĩtio tax oka gwĩtio tax rĩ kwĩna Treasure nĩ angĩ okaga gwĩtio tax Judas akoragwo hĩndĩ ĩyo nĩ tarĩngĩ ndakoragwo kambia kĩnyua na agĩka stress katiguo koguo tũkamenya atĩrĩrĩ namba 13 yaimanire na Juda na no akunyanĩire J na ndacagũrĩtwo mwĩthikĩrĩria twĩna nginya karamu nĩ tũrenda kũmenya ndeto ici wega tarĩu nĩ twerirwo kĩndũ gĩtagwo tarĩu niĩ ndaikaraga ngorwo ngĩigua nĩ twerwo kĩndũ atĩ gĩtagwo bottom up ndaigua kĩndũ kĩretwo bottom up rĩ ngatara meaning tondũ ngĩtara rĩtwa bottom up rĩ rĩgũka namba 13 ngai ngĩrigwo atĩrĩrĩ bottom up rĩ koguo rĩ rĩrĩa inyuĩ mũrerwo mũgokĩra tene gũthiĩ gũcagũrana rĩ mwathi gwĩkĩra principality in power tondũ principality rĩ nĩ tũgũtarĩria tũmenye ũhoro wa metaphysical na spiritual tondũ rĩrĩa kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩra control the physical rĩ kĩambaga gũkorwo kĩ metaphysical na thaa icio no ngĩrwara thirikari ndũngĩtoria thirikari no nginya gĩgwambe ũtorie principality ĩrĩa ĩrathamaka na nĩyo metaphysical-inĩ ĩtagwo bottom up na principality ici rĩ ti nyamũ no ũngĩhota kũhoya wĩika ũtorie ona mũraika nĩ gũkora kinya imwe nĩ very strong kinya iranyita mũraika tarĩ mũndũ gwĩtwo Angel Gabriel rĩ rĩrĩa Daniel ahoyaga kũrĩa Babylon rĩ ndahoyaga acokerio macokio gwathire atĩa nĩ macoketio no rĩu makanyitirwo nĩ Prince of Persia anyitirwo mũraika ũcio wetagwo Gabriel ahingĩrirwo thikũ cigana 31 rĩu wĩyũria atĩrĩrĩ agĩkorwo kũrĩa ũguo kwĩna kũndũ kinya kwĩna njera mũraika aranyitwo agaikio rĩ rĩu agĩgũkorwo ũkĩmenya mũraika wagĩgũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa world wide rĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ hena ma principality maratha na nĩmo ma antichrist na nĩkĩo ona mũgeria ona mũngiuga atĩ rutwo ehere ona ũrĩa ũngĩingĩra harĩa ena the beast system nĩyo ĩraka atĩa ĩrathana na rĩu beast system koguo nĩ world wide koguo rĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ mũtongoria ona ũrĩa twĩnake ti mũru nĩ season-inĩ ĩrĩa arĩ nĩ arĩ chosen wanyita mũndũ nĩ athiaga agakorwo chosen tarĩu for example rĩ tuge for example we nĩ wendete ũhoro wa kĩ njuge tuge mũndũ ta Judas tũtige na ũhoro wa politician Judas rĩ ndakĩmenyekete nĩ endete ũhoro wa mathabu ciringi Jesũ atũmwo nduka athiĩ agĩre soda kĩrĩa ma ndibei harĩa makĩgĩa tondũ ndacokagia stage wanyita koguo rĩ nĩmenyekire atĩrĩrĩ nĩ endete kĩ koguo rĩ gũgĩcaria ũrĩa ũngĩkunyanĩra Jesũ rĩ tondũ nĩ maroho mabagie gũtuĩria no mangĩhũthĩra to matirĩ na mĩĩrĩ rĩ who was chosen Judas makĩona mũndũ tũngĩhũthĩra mũndũ ũrĩa wendete tũbeca tũkũhũthĩra kĩrĩa endete nĩ kĩrua atĩrĩrĩ no tũkũhe kanyamũ kanini no tũkũhe ciringi 3 ndaregire tondũ rĩndĩ thĩinĩ wa system ĩyo maroho nĩ agĩte ona kaũndũ kau gũkwĩraga ũhoro wa thoughts nĩ taga thoughts yaikĩirio wanyita gakau gagĩthiĩ gagĩtuĩka habit yake na nĩkĩo rĩu aratuĩka chosen one agakorwo vessel of dishonor rĩu gakora atĩrĩrĩ atĩ kinya no ũrahũthĩrwo gũkunyanĩra njĩ na to thamiri yake arĩa mũrata wake tondũ no magĩtwaranaga nake na baadaye nĩ acokire kũrealize atĩrĩrĩ tondũ Saitani akũhũthagĩra agacoka agakũdump rĩrĩa ona ũrĩa yeka rĩ nĩguo meciria make mamũcokere tondũ nawe he kĩndũ gĩtagwo consciousness wahota gũkũra mwaganu mũno twĩkaga andũ fulani we wĩiyaga ũkoragana ũgekana acio kinya marabduct andũ acio rĩrĩa magacokerwo nĩ meciria mao rĩ makayũria atĩ tarĩ atĩa ndĩrekaga andũ acio mũico wa ũhoro makoya mũkomekete meite tondũ rĩu maũndũ acio rĩrĩa mareka maũndũ mau matiremenya nĩ kũhũthĩrwo maraka atĩa marahũthĩrwo koguo tũmenya atĩrĩrĩ he was chosen ndiye gĩcagũrĩtwo nĩkĩ
Wanyita rĩu acagũrwo rĩ ũngĩrora kinya date ĩrĩa aheirwo thamaki rĩ aheirwo mweri 13 nĩguo aranengerwo rũhiũ wĩyũria atĩrĩ na andũ arĩa mabangaga kĩrĩa protocol cia gwĩka swearing-inĩ rĩ magire gũcagũra date ĩngĩ nĩkĩ macagũrire date ĩyo ndikananyita na niho nathiĩ tũraikara ũguo tũkamenya atĩrĩrĩ andũ acio magĩtwĩkĩra mathabu rĩ wĩ mũndũ mũũgĩ rĩ onayo gĩkĩrwo mathabu nayo kĩagĩkagĩra matha ukamenya kũrĩa ũrakungĩrio kĩ wara atĩrĩrĩ come to think of it acwaithirio ini 13th mweri 13 thaa 7 na 24 hour clock ngĩrora thaa rĩ ti tarehe 13 ti number 13 thaa 7 na ndagĩka 13 njĩka no anyita na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ kuma nengerwo wathani rĩ kĩrĩa acagũra rĩ erwo acagũre andũ arĩa metagwo think tank mamu advise atĩrĩrĩ tũrathiĩ na kĩndũ gĩtagwo bottom up wanyita na tukamenya bottom up nĩ pyramid katirathondeka pyramid ndianyita ta me demonstrate haha ati pyramid rĩ nĩ pyramid ũrĩa hũthĩkaga pyramid nĩ andũ aingĩ arĩa mahoya metaga kanitha ĩyo rĩ mahũthagĩra symbol ĩrĩkũ ya pyramid ĩno mahũthagĩra pyramid ũguo macora pyramid magacoka magekĩra G harĩ ũguo tondũ andũ aya rĩ tikuga atĩ nĩ ogĩ mũno ũgekĩra ũguo tikuga atĩ nĩ ogĩ mũno kĩrĩa mekaga rĩ indo iria maire kũrĩa tempo-inĩ rĩ nĩcio mahũthagĩra gũtũkungĩria wara kana gũtwĩkĩra matha na ithuĩ no nginya na ithuĩ twĩtĩrĩ ti tũgaikaraga ũguo atĩ aindo rĩ tũgetuaga atĩ ithuĩ bongorara tũtiramenya mathabu marĩa turekĩrwo tondu rĩu nĩ gũkora kinya social media mathiĩte magatuĩka bold kinya rĩu kũrikurutia andũ kũhenia andũ na caitani ũgagĩkorwo ũkĩmenya atĩrĩ caitani kinya Bibilia ĩno nĩamĩithĩranĩtie koguo na ndũngĩrũgama wambie kwĩra caitani nĩwe Bibilia twathomire ngĩ rĩu ya kũu ya Freemason ĩna nginya ũhoro mũritũ na wama gũkĩra ũrĩa wĩ haha ũmenye ũrĩa wandĩkire Bible etagwo King James arĩ Freemason nĩ ũkora nake nĩandĩkĩte ibuku rĩa demonology mũndũ ũcio rĩ nĩ ũkora atĩrĩ Bibilia angĩkorwo no wandĩkire rĩ kwĩ maũndũ arutire of course na maũndũ mangĩ magekĩrwo harĩa ũkeragwo atĩ ngombo no nginya gĩathĩkĩre kĩ koguo rĩ nĩ gũkora kinya andũ aingĩ magĩire mentality ũrĩa mabundithio nĩ mũthũngũ nĩ kuona mũthuri ena mĩaka 80 na mentality yake handũ eciria atĩ atigĩtie mĩaka mĩnini ehere mũhuro wa thĩ rĩ no ũkora rĩ ona tamaa ya gũkĩhĩmbĩria kĩ nĩ gũkora kinya mũndũ ena mĩaka 60 no mũndũ ũcio mentality yake areciria ta gũtũra gũkũ thĩ ta kĩ ta kagogo na gũkora kĩmenya atĩrĩrĩ nĩ kumagara areka atĩa araumagara na andũ itũ twagĩgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩ gũkũ thĩ tũtiũkĩte tũtũre wĩna mĩaka 30 ũkamenyaga atĩrĩrĩ ũrĩa ũrakũra ũgathiĩ ũkĩruta birthday ũgathiĩ ũkĩrutithanagia kuma harĩa rĩrĩ ũngorwo hetwo 70 rĩ ũgathiĩ ũkarutithania ũkamenya ĩrĩa ũtigĩ tondũ ũngĩmenya rĩu ta rĩu ona rĩrĩa twekaga kĩgerio rĩ ũngĩerirwo nĩ mwarimũ ũtigĩtie ndagĩka nuthu ithaa kana ndagĩka 20 rĩ ithuĩ kinya meciria maku mataikara meara atĩ ũkamenya ndũkũ time na revision ũkarora kuma namba ĩmwe harĩa wambĩrĩirie ndikanona rĩu nawe wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ mũhuro wa riũa ndũrĩ matukũ mothe ma gũtũra gũkũ kĩ koguo ndwagĩrĩirwo gũtinda toro atĩ ũkĩ time kana ũgatinda maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ gũkũ wĩ thĩ tiwe werehi no kiuma gũkũ tu ũkaiga atĩ nĩ ũgwĩka atĩa rĩu rĩ gũkũ thĩ tiwe werehire wokire atĩa mũndũ okire atĩa tiga thengia gũciarwo rĩ tondũ he kaũndũ wanjĩra behind the camera rĩ thengia gũciarwo rĩ nĩ mami na baba rĩ he handũ hangĩ tumĩte Ketambe nĩgetha haha nĩgetha tũkorwo na flow of thoughts rĩ nĩgetha mũthikĩrĩria ndagakĩte mbaũ na tũrathiĩ tũgateania kĩrĩa gacĩra rĩ tũkwamba twambĩrĩria haha tũmenye atĩrĩrĩ mũthamaki ũyũ aingĩrire rĩ erwo aingĩre nĩ think tank acagũre bottom up ndanamenya nĩ kĩerwo acagũre acoke anengerwo rũhiũ mweri 13 tũgacoka tũkarigwo atĩrĩrĩ LGBT rĩ ũngĩtara rĩtwa LGBT cigũka namba 31 namba 31 wagarũrania rĩ abotige rĩu reke twĩke practically mũthamaki anengerirwo acagũrirwo mweri 13 nĩguo
akinengerwo ruhiu mweri thaa mugwanja koguo ni 13 niguo 13 ni mugwanja ni thaa mugwanja ni thaa mugwanja 24 o'clock okay PM niguo ni PM ni PM haya bottom up niguo ungitaura bottom up ukamenya atiriri ona haria hena A ni 1 B ni 2 ciothe alphabetically thondeka number 26 koguo haria hena 1 ugekira A wacoka ukamenya atiriri namba 10 nditaragwo Mũgĩkũyũ nĩ aiguaga akiuga atiriri airĩtu kenda mũihũru na kenda mũihũru Mũgĩkũyũ maithe maitũ rĩ matiangĩhotire ku define 0 ni kuuga atia nikio maigaga kenda mũihũ nigetha ukamenya atiriri 0 nditara kana 10 nditara no ukamera ukimenya so alphabetically A niguo ino ni 1 1 2 kinyagia kinya 26 4 5 6 7 8 9 kwa hivyo gutire J ukamenya ni 10 no nditaragwo wanyitha no tikuga ati nditaragwo hena maundu maikorwo maki ona riro igwa ati in the beginning tuga in the beginning ati ni kuga ati ni gutiare kindu in the beginning wahota gukora ni millions of years cia exist haga ndikana wanyita riu no tigagwo blank iyo ru gitara nditaragwo tondu ora tugitaragiria ri andu ni maguka makimenya riu ona thaa ici tugitariria mundu ngenda kinya kumenya character ya mundu ana mundu arwarite murimu nduronekana madagitari marathima mundu ndaronekana ana riu uguo murimu ta cancer uria ungikorwo ukidicode uraimana na spiritual na kumenya through numbers na nikio kinya wathi thukuru ri ugithomera udagitari wiragwo thohutuka ki uhituka kigeranio nigetha uthomere udagitari wagi guthomera ki na ki ukorwo hitukite mathafu na ki kingi mathafu na biology na ki kingi na chemistry na ki kingi atiri na physics ni ya engineers mungwikaga atiriri mwiri wa mundu wagi gukorwo kimenya atiriri ukorwo combined in mathematics ona he systems cia mwiri imwe cikorwo in numbers ona mwiri waku uria urakura ri ndukuraga kiundu thoguo ta ati ugeciria urakura uguo ati ureciria ukuraga in systematic way ni ukora kindu gitagwo subdividaga it is systematic and in an organized manner anyita ona cells ri cells nigetha wigo mundu ni arwara cancer ri he kindu thiini wa cell gitagwo nucleus na haria nucleus ri niho memory ya cell iri na cell wagi gukorwo ni ukimenya ni individual it is a function individual thiini wa mwiri waku or each and individual cell ikoragwo its own entity function na nikio system ino ya shaitani irakwira no nginyagia wathecwo cindano nigetha cindano yaingira thiini wa cell interfere na haria DNA ini kana hau nucleus ini nigetha kinya mwiri waku uria urakuraga in systematic manner wambie gukura in haphazard manner kana unsystematic manner nigetha riu gakorwo atiriri weri ona uria urakuraga ati mundu health ri wambia gukura in haphazard manner uka interfere na uria ngai ya system amikiri riu tiuma hau oh my god riu haria tukwenda gutariria ri tugutaragiria horo wake tambe twaririe uhoro wa uthamaki uyu uthamaki uyu ni ukora atiriri nene ruhiu mweri ki 13 agacoka akerwo atiriri jeshi ri iria irangagira bururi ri nigetha nacio cikorwo ci under this system ri cikaneo kara green nayo ngitara ri kara green ri iroka namba 13 ndikana nyita ongitara ri twa green iguka namba ki namba 13 oh abotige K L M N O P Q R S T U V W X Y Z eno yuma 10 niguo ko ru twandikio 10 green ri ungenda gukara yetwa green ri ni ugataraniria 7 plus 18 plus 5 plus 5 plus 14 afu gatara in single digits guka number 13 icio warutako
Oh, nĩ rĩtwa code ici cia kĩrĩa? nĩ rĩtwa green. Ngũria atĩrĩrĩ, rĩu King Solomon rĩ, rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ rĩ, ũguo kĩgogo kĩu kĩragamba rĩ, nĩhotaga kũ-decode nĩ atĩa kĩrauga. ndikananyita. Ona Saitani thaa ici kũringana na tekinoronjĩ harĩa makinyĩte rĩ, he hĩndĩ makwambĩrĩria okorwo nĩ kĩgogo ũguo kĩragamba makaiga nĩ atĩa kĩramaanisha. Ona okorwo nĩ kana kararĩra rĩ, mahotaga kuga atĩrĩ kana kau rĩ nĩ atĩa kareka atĩa. Ndikananyita. Tondũ nao mathabu ngwĩrire harĩa nĩ mahotire kũiya, nĩ magire na access ya kũiya maũndũ marĩ kũrĩa temple-inĩ. Na nĩkĩo metire Freemason. Tondũ rĩrĩ nĩ magĩire ũgĩ wa mathabu. Ndikananyita. Rĩu Mũgĩkũyũ nake rĩ, Mũgĩkũyũ nake he kĩndũ nake egwatĩire. Egwatĩire kĩndũ gĩgwĩtwo ithandũkũ rĩrĩa maathani andũ matindaga makiu. Na nĩkĩo rĩu ũrakora Mũgĩkũyũ nĩ agĩire thũ nyingĩ mũno. Na nĩkĩo ũrona kinya mũthamaki wa Ngeretha aroka gũkũ na agĩũka gũkũ Kenya rĩ, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, kamũndũ gaka gagwĩtwo Kamũgĩkũyũ rĩ, nĩ gacenjirie rĩtwa rĩako, he ũrĩa getagwo kũrĩa Palestine, getagwo Kabirũ. Mũtwe wetaga Kabirũ. Na rekondi cia Mũgĩkũyũ makoragwo nacio. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarĩ twemenya. Aya. Ndikananyita. Na andũ na gũkorwo ũkĩmenya atĩ andũ arĩa mahũraga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, nĩ andũ a gũciarithanio. Ta rĩu mũndũ nĩ ũgũkora kinya waigua kinya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩgetha rũhũrwo mũno rĩ, ũkaigua kinya ahiki nĩ marerwo mahikanie na nja ya rũrĩrĩ. Na Maathai na ũngĩ. Ona ngwa kũhikania nĩ kwega rĩ. Ũngĩenda kũnina rũrĩrĩ rĩ, wambaga kuoya ahiki ao. Nĩgetha rĩu mũgĩe na mũciarithanio wa kĩ? Rĩu mwagĩa mũciarithanio ũyũ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya mwana ndakoragwo wa mũtumia. Mwana akoragwo wa kũrĩa kĩ? Kwa mũthuri. Anyita. Rĩu gũthiĩ mũtumia gũthiĩ aciarithie ndũrĩrĩ ingĩ. No oka rĩ, nĩ arehe mwana akaiga nĩ Mũgĩkũyũ. No mwana ũcio rĩ, in real sense rĩ, ena thakame yaku. Ya kũrĩa. Na nĩ gũkora kinya maũndũ mangĩ arĩka, maũndũ mangĩ Mũgĩkũyũ atangĩka rĩ, nĩ areka. Ũkaigua gũkĩrwo gwĩka ũũ kwarĩ mũgiro. Na rĩu thaa ici rĩ, nĩ tũgũtarĩria hau ningĩ, tondũ ndirenda ningĩ tũthiĩ haphazard rĩ, ingĩenda mũthikĩria akorwo na flow of thoughts, nĩgetha nake aikara kaũndũ rĩ, ambe emenye. Na akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, mũthũngũ rĩrĩa okire bũrũri ũyũ, nĩ arigirwo ũrĩa mũno angĩtoria Mũgĩkũyũ. Tondũ nĩ ahotire gũtoria thĩinĩ wa Afrika, nĩ ahotire gũtoria ndũrĩrĩ ciothe. Ona imwe ciahetwo mĩbira, nĩ ũkora Njaruo na kabira ingĩ rĩ, mahetwo timu cia mũbira gũthakaga mũbira. Hĩndĩ ĩyo Mũgĩkũyũ nake nĩ ekambĩ-inĩ icagi-inĩ akĩenjithio mĩta. Na mau ĩgĩũka rĩ, nĩ tondũ Mũgĩkũyũ ena ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, haha rĩ, kũringana na mathabu marĩa njĩkĩirwo rĩ, nĩ ndĩramenya outcome. No he andũ angĩ mabuataga ũrĩa merwo atĩ Bibilia nĩ iga atĩ ngombo ciathĩkĩre mũciathi. Rĩu arakiuga nĩ Ngai weka atĩa? Ona wagĩkorwo ũkĩhũthĩra your own brain. Na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ nĩ mara oppose Bibilia, magathiĩ magateanĩria mwana na maĩ. Tondũ rĩu marona ũkĩrĩa kĩũru thĩinĩ wa Bibilia, kana makaiga atĩ gũtiarĩ Jesũ. Na Jesũ arĩ kĩ? Tondũ rĩu rĩ, maheirwo ũtukanĩtie kĩndũ kĩũru na kĩndũ kĩega. We handũ woe kĩndũ kĩrĩa kĩega rĩ, ũrateanĩria kĩ? Na Bibilia ĩna ũhoro ũratũbundithia tũkamenya ũhoro wa kĩ? Wa Ngai. Na Jesũ rĩ, nĩ tũgũtarĩria tũmenye atĩrĩrĩ, arĩa maigaga ti Ngai rĩ, tũkũmabundithia tũmonie ũrĩa Jesũ nĩ Ngai. Na Jesũ ndetagwo Jesũ. Jesũ etagwo Yeshua HaMashiach. Na Saitani rĩ, rĩrĩa agarũraga Bibilia ĩno rĩ, nĩ ageririe gũcenjia rĩtwa rĩa Yeshua. Agekĩra, akaiga nĩ Yesu, akaiga nĩ Jesus, agekĩra marĩtwa. Ithuĩ ndona ũrĩa magĩthiaga magĩcenjagia marĩtwa. No Saitani rĩ, eciragia atĩ anacenjia marĩtwa rĩ, atĩ nĩ rĩkũ lose kĩ? It's power. It's power. No akariganĩrwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa wahoya Ngai rĩ, ti rĩtwa rĩtũmaga akũigue. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno kinya mamũkaga rĩtwa rĩrĩkũ. No rĩrĩa wahoya na ma na roho, nĩkĩo Ngai akũiguaga. Koguo ki nĩ ma na roho. No rĩu andũ arĩa matarĩ na ũmenyo rĩ, ona gũtũra ũrumanaga Jesũ ũkaigaga nĩ ng'ania no ng'ania. No Ngai tondũ ena watha nyingĩ ndangĩkũnina kana agwĩke kaũndũ tondũ ndũrĩ na ũme. No rĩrĩa ũkahingũka maitho ũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo guũrio rĩ,
uhinguke maitho ri hindi yo ru ni ugamenya ritwa riria wekaga ati ndungirimu na we wina uma umenyete uma ucio ri ungigeria kumukuritwa riu ri ona Ngai no akweke atia no mundu uri utari no menyo ri aha no tamwa na mwana na angigeria na angirumana ri mwana no mwera giboko muhure asa koguo Ngai oya andu acio tari cia na we ndwagire ninge gukondemwa andu acio to matioi wagire kumahoera mamenye ki Ngai ru haria tugutaragiria ri jesi cia heo karagri ni kuga atia number 13 uradi kodi atia nigetha kinye ni wona number 13 jiri ni number 7 taru gitarate G taru giuga atiriri A B C D E F G nona G ni namba mugwanja ugatara 7 green ni namba 18 ugatara plus 18 plus 5 E ni 5 aya G ri ni namba mugwanja R plus R ni 18 plus 18 plus 5 plus 5 E 7 plus 18 plus 5 plus 5 plus 14 we mwathani 5 plus 15 ni 14 do start in single digits ko ni 7 plus 1 plus 8 16 that is 7 plus 5 ngoja haha riu ukaituke mathabu tukumenya andu aria matamenya kindu mathabu cukuru haya ketuke nigetha riri twerewe as much as muthikiriria bitu araerewa ona ithu nitukwenda ku understand oho wauga ni 7 rehe kamera yo ha nigetha tumenye 7 plus 1 8 plus 8 oh ino riwi yoka 16 16 ni 1 plus 6 1 plus 6 ni ki ni 7 7 plus 5 ni ki 12 that is 1 plus 2 yoka ki 3 plus 1 4 ino atara wega twatara 7 plus 1 igoka 8 equals 8 8 plus 8 8 plus 8 igoka 16 that is 7 plus 5 abotige o 7 ni tondu ni 1 plus 6 ino igoka 7 plus 5 7 8 9 10 11 12 ha igoka 3 neguo plus 5 equals 8 8 plus 1 equals 9 plus 4 8 plus 1 equals 9 plus 4 13 9 10 11 12 13 ndikana wanyita tucoke tumenye atiriri president uyu ri mweri 21 mwaka uyu thiku cigana na irahitukire ri ni arakinyirie miaka 58 anyita ena 58 ni hindi arakinyirie 58 koguo tukamenya atiriri 5 plus 8 igoka ki 58 years 5 plus 8 13 wanyita tugacoka tukamenya atiriri maandamano ri mathire thiku cigana 13 days aho ukamenya atiriri no ngihora YouTube-ini ati andu aria makuire mari 39 na aria matuikire injured mari 361 wataraniria magoka 400 na thigari iria ciatwarirwo Haiti ciari cigana 400 ndikana maandamano mathire 13 days 13 days andu aria makua mari 39 na aria matuikire injured mari 361 plus 39 igoka ki 400 ri magoka ki ni ndu mona thigari iria ciatwaritwo ki
Haiti rĩu tũratara the initial days rĩrĩa maandamano mambĩrĩirie matanambia kũingĩrĩrwo arĩa mathire makĩingĩria kũingĩria kũhithĩrĩria arĩa mũcitani athiaga akahumbĩka ndũgakĩgĩe na kuru ũmenye ũrĩa kũrathiĩ ndikanona tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ andũ arĩa mahingĩrĩtwo ekũĩrwo arĩa mahingĩrĩtwo kũrĩa girigiri mena njuma ici arĩa matuĩkĩte mekire atĩ kũrĩa kwarĩ marĩ igana morire ekũĩrwo 13 ona mũthĩ ũtirĩ tũigua ũhoro wao na ũhoro wa kwarĩ gĩka atĩa watara rĩtwa LGBT rĩgũka namba 31 namba 31 wagarũrania ti ũndũ ũmwe na 13 wagarũra nĩkĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ Saitani aragia tarĩu rĩrĩa waigua AMF rĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ acio nĩ Freemason International nanyita tondũ nĩo makontrolaga kĩ thĩ na maragia in codes waigua mũndũ agĩtwo atĩ mũbuasi wa kanitha ya AIC ukamenya atĩrĩrĩ andũ arĩa maratũcontrol nĩ CIA ndikananyita tondũ CIA mathĩna maingĩ kinya tuona na Afrika rĩ ta ũrĩa rĩu mũndũ wetagwo Patrice Lumumba rĩ na athamaki arĩa othe makoragwo mena wendo wa ngoro ya andũ ao mathereme rĩ arĩa tũigua thĩinĩ wa Afrika moragirwo rĩ project ya America CIA nĩo makoragwo na jurisdiction outside the country na bũrũri thĩrĩagĩra rĩrĩa America ĩrĩ haragana to America it is a mystery Babylon mathĩna marĩa mothe me thĩinĩ wa thĩ rĩrĩa harĩ ũigua Revelation ũngĩthoma ibuku rĩa Revelation waigua atĩ mũtumia ũmwe maraya it's none other than mystery Babylon na nĩwe United States of America na mathĩna mau mothe by next year nĩguo mareka atĩa marathi gũthira 2025 tondũ mũthũngũ rĩ nĩ hĩndĩ rĩu his sunset waganu wake kana gĩkombe gĩake nĩ kĩrathi kũihũra na no nginyagia nyue waganu ũrĩa wothe andũ arĩa othe anoraga Baghdad Iraq andũ arĩa othe mawaganu marĩa mothe aneka mau mothe nĩ hĩndĩ arathiĩ gwĩka atĩa kũmanyuĩra na America ĩkũharagana ĩgathomagwo ta wakare na icio no ngĩrora America rĩ na icio na ndingĩkwĩra atĩ wĩrirĩrie ũrĩa mũndũ aigaga atĩ America tondũ matecirĩge tarĩ matu-inĩ ona ngĩerire mũndũ gũthiĩ matu-inĩ na America rĩ acagũre rĩ ndacirĩge America tarĩ ũrĩa tũkĩonaga movie-inĩ rĩ ndona tarĩ kũndũ kuraga ana mũiguaga mũndũ atĩ nĩathiĩ America akaigua nĩ ta millionaire no America na thaa ici rĩ atĩ nĩ kũharagana tũrenda nĩgetha tũgakũri nĩgetha twarie ũhoro wa next year mũndũ wothe warĩtie ũhoro wa next year tũramũnyita na ciugo cia kanua gake ũrĩa harĩ nĩ atĩrĩrĩ numbers don't lie na tarĩu ona ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ arakũhenia kana nĩ araria maĩ you add up the numbers ũrĩa mũthũngũ ithiĩ ndaigĩte atĩrĩrĩ the numbers are your story is not adding up rĩu rĩrĩa niĩ ndĩreka mathabu rĩ the story is adding up rajita ũkamenya atĩrĩrĩ Roma rĩ kana the great hatirĩ empire is strong ta ya Rome na Rome ya gũithirio nĩkĩ nĩ waganu wa fornication to America rĩ waganu ũrĩa rĩu ũramĩnina nĩ wa fornication it is a last straw anyita tondũ rĩrĩa wathiĩ waregana na ũhoro wa wangĩria ũhoro wa gay na ũhoro wa lesbianism na kĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo rĩu ũkinyaga ũkahana ta wakinya Ngai na rĩu nĩ ta gũthoga rĩu kĩrĩa Ngai kara wanyita civilization yetagwo Atlantis nĩyo Ngai auga ni chukizo na rĩu America rĩ America tũkamĩthoma ta wakahare to in the next gũkinya 2030 rĩ America ndĩgakorwo guo ĩhana wanyita to nĩyo Misri Babylon waganu ana thĩinĩ wa thĩ mawaganu marĩa America exportĩte rĩ nĩ maũndũ me magikinya maitho-inĩ mao Ngai na mathĩna marĩa tũragerera twĩta rũrĩrĩ rĩ Mũamerica wetagwo Henry Kissinger no atũmirwo ambe adĩri na Mũgĩkũyũ na makanitha mambire kũrehwo gũkũ gwatirĩ bũrũri thĩinĩ wa bũrũri wa Ũgĩkũyũ nĩguo gwĩ kanitha iria nyingĩ tondũ kanitha nĩcio cihengecĩte andũ na ndakwĩra no ngĩenda thaa ici gwĩka atĩ ngombo rĩ tiga nĩ ũrenda gũtua mũndũ ngombo rĩ ũgũthiĩ mwĩre Ngai araigire Ngai aranjĩrire nĩma na ngombo ciathĩkĩre mũmia
Ndikana nyita. Rĩu ithuĩ tũtirakenda tondũ twĩciragia atĩ matu-inĩ tũtiramenya twĩ gũkũ thĩ. Na wĩta gũkũ thĩ wambie kũ-behave ta mũndũ wĩ thĩ. Ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩ you have to use your common sense. Ndũgakungĩrie wa. Tondũ mũthũngũ rĩ nĩ tũkungĩirie wara for long. Tondũ ona bũrũri ũyũ ndathire gĩa thayũ. Athire atakĩenda na nĩ aigire na agacoka. Na aigire agacoka na mĩtoka na Bibilia. Na maũndũ mane nĩtuo ecokete. Na maũndũ maingĩ rĩ ũkona andũ aingĩ matigire maũndũ marĩ thahu. Maũndũ marĩa atĩ ndwagĩrĩirwo gwĩkona na mũĩkũu nĩ aigĩte ndũkaneke ona. Ũngĩ warĩ mũgiro. We tondũ nĩ ũreyona nĩ wohĩgire mũno kana nĩ wathomire mũno. Ũkona maithe manyu marĩ andũ akĩĩgu. Weka kaũndũ kau ũkamenya rĩu we kĩrĩa gĩgũkũrĩa nĩ energy ĩkũrĩaga. Tondũ nĩ gũgũtarĩria ũrĩa energy yũkaga ĩgatuĩka mũrimũ. Na ningĩ tũkahenia atĩrĩrĩ. Rĩu he andũ maigaga atĩ ũhoro wa ngomi. Magatwĩra atĩ ngomi nĩ arĩa membĩrĩra. Na ngomi ti andũ arĩa membĩrĩra. Ndiũĩ ngomi we ugaga nĩkĩ? Nĩ arĩa makuĩte. Makoragwo kũ? Na gũkũ mathikirwo. Aca. Wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ. Mũndũ akoragwo ngũrie nĩ receiving and transmitting station. Nena kĩndũ gĩtagwo electromagnetic energy. Wanyita. Mwĩrĩ waku ona kĩrĩa ũhũthĩkaga rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya we you are full of energy. Ona he andũ ũngĩikara ũguo wambie tarĩu nona tarĩu andũ aya makorwo marĩ akũrinũ. Tiga akũrinũ aya metukanĩtie. He akũrinũ aya makoragwo icagi-inĩ. Ũngĩthiĩ kanitha yao rĩ, mainaga magũrũ matheri. Matarĩ iratũ baitheri. Nĩ wamenya nĩkĩ? Aca. Ona rĩrĩa Musa ona makĩingĩra garu. Na Musa rĩrĩa eragwo arute iratũ, no menya eragwo arute iratũ nĩkĩ? Tondũ hena hinya ũkaga hana thitima. Wanyita. Na hinya ũcio rĩ nĩ ũbataraga athi. Ndikana wanyita. Ana mũndũ ũcio andũ aya mekaga miracles rĩ, mana roho mũtheru rĩ, nĩ maiguaga tarĩ gĩthitima kĩingĩra. Ona ahutia andũ ũguo andũ nĩ makũgwa no hatirĩ mũndũ ũngĩumia. Tondũ nĩ hinya wa Ngai ũreka atĩa? Ona Musa akĩrwo arute iratũ rĩ. Harĩa nĩ ererwo atĩ nĩ handũ hatheru, no nĩ tondũ nĩ harabatara athi tondũ Ngai nĩ hana mwaki. Na hatirĩ mũndũ ũngĩona Ngai atũ tondũ nĩ ta thitima. Wanyita. Koguo nĩ athi. Kana nĩkĩo tarĩu nginya njoke o hanini rĩ. He hĩndĩ ndonire nĩ ithĩramu arĩa tũkĩrĩ gũkũ Nairobi. He hĩndĩ ndonire magĩthiũrũrũka ũguo Nairobi na matiarĩ iratũ. Marathiĩ magĩthambagia ũguo kũndũ na matirĩ iratũ. Andũ acio no menya rĩu naguo gũthiaga atĩrĩrĩ. Ũngĩenda gũ-possess rĩ kĩndũ rĩ, tarĩu tuge marenda gũ-possess the capital city of Nairobi. Na nĩ possessete right now. Magĩ-possess rĩ, no nginyagia ma-connect na kĩ? Na ground. Nanyita. Ngũ makĩruta iratũ rĩ, marenda rĩu rĩrĩa mareka maũndũ mau rĩ, he mahoya nĩ ritual mareka nĩgetha ma-possess. Nanyita. Ona wewe ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, mathĩna maya mothe tũrona kinya Nairobi rĩ, tũgũkorwo tũkĩmenya haha hena New World Order ĩ haha, na ithĩramu rĩ, in 1924 rĩ, he bũrũri wetagwo Ottoman Empire. No aũĩ? Ndiũĩ. Kana kũrĩa kwarĩ headquarter ya Roma nĩ nĩkũ? Gwetagwo Turkey. Na handũ hetagwo Constantinople nĩ Istanbul. Nĩguo tũtwarire andũ mawĩra kũu. Nĩ gũgũtarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, gabũrũri kau gegwĩtwo Turkey rĩ, in 1924 nĩ ma-abandonire rĩtwa rĩu rĩetagwo Ottoman Empire. Marĩ ithĩramu arĩa mathaga thĩ. Na ithĩramu yarĩ submission through sword. Warega gũtuĩka mũithĩramu ũkoragwo. Wanyita? It's submission. Na andũ aya rĩ, maigĩte after 100 years nĩ makenda kũ-revive the Ottoman Empire. Na miaka igana rĩmwe ndĩnathira this year. Ma-establish kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ Islamic Caliphate. Anyita? Koguo ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ona agenda rĩ, ona waigua atĩ kĩnaigua andũ makiuga atĩ prophecy atĩ nĩ tũkũhũrwo nĩ cumarĩ rĩ. Ti cumarĩ. Ũgĩkorwo ũmenya atĩrĩrĩ, ĩraimana nakũ? Bũrũri ũgwĩtwo kĩ? Turkey. Turkey. Tondũ Turkey nĩo marenda kũ-establish kĩndũ gĩgĩtwo Islamic
caliphate wanyita koguo korwo kimenya atiriri thiini mena agenda iyo na agenda iyo kinya gakora kinya America ri makakorwo mena sharia law wanyita tondu marenda gwatha ki thi ona koguo korwo kweritwo miaka igana yathira ndirakwira riu bururi ri ithe ndikigwa etagwo Erdogan ndire muiguaga ugathubataga siasa muno cia riri na nikuona ni aracitire kunyitithania Ethiopia na Somali maragie na ruga ki emwe wanyita koguo ikorwo kimenya atiriri tha ici ri geopolitics ya thiini wa thiri ni gukora Turkey na interest muno na bururi wa Somalia ona airport ya ona maundu maria development ile cikagwo kuu ri uhota gukora the first country to develop kana kuingira ku invest ni ki ni Turkey wanyita ona maundu maingi ndirona magikwo ukaigua ati Duale defense intelligence mwena wake ni ukurigwa atiri ana kiroraga ri ana nikarigwa atiri atongoria aria twi nao ri ario na alignment yeho we mathabu mareko ranyita na ni kuyuria atiriri ona mundu utagithite ona ndigithomeire intelligence muno ni kurigwa atiriri niki ya turekirwo mathabu wi na ndo maratukira mathabu ri hata ukorwo hena Judasi ithie haria kwanja nona Jesu ndakorwo haria gatagati koguo hata ukorwo atiriri hata ukorwo hena mundu kuria thirikari-ini uraturenderia kuri andu aria anyita tondu riria riu tungigituika kinya jesi itu yani ne yakirwo riu mukingira ni wa udodari yitu kuonania kinya murithia mukabduct wa Kenya wenzenu no menye allegiance taru we muthigari kana mundu e mujeshi ri allegiance dikoragwo i president ikoragwo i federa no muthi mundu amenye atiriri riria kuga ati thoguo na nyukwa ri thoguo na nyukwa ti aria maguciaririe thoguo na nyukwa ni tiri tondu we itha ya nyamu wanyu aria matharu we itha ya nyukwa gefo na waciarwo turitio ni matharu ma mugunda na riria we waga gutia bururi ni kwaga gutia thoguo na nyukwa aria makureri na ni tiri turerete ki na riria kinya president araiga ati ni aguka athece kinya ng'ombe ni ta kuruma tiri tondu riu ng'ombe riria ya mia mai mena thumu uria thio thukie ecosystem ni kuga kinya ni wathukia tiri na mai to mai ma connectitwo ni ki ni tiri ni kuga we ni waga gutia ki federa we anyita taru na ndora marwaga mauri makua marumite tiri anyita ona ndora mageria taru ona mageri ku abduct andu ana mageria kugura Nairobi na mbeca no wira wa tuhu mareka atia tondu ngwirire andu makua matithiaga mbirira mathiana ku ngwire matuikaga kindu gigwitwo energy anyita na ngwire atiriri ngomi citire kuria mbirira ngomi cikoragwo thiini wa mwiri witu tondu riria ungithie ngoco wanyu kuire miaka igana rimwe athia thikurio mahindi make matorwo rabu na maku thakame yaku itorwo rabu hekwo test DNA gukorwo i the same ni kuga uria akuire atuikire refined agituika kindu gigitwo energy no ngenda kumenya formula ya energy ri kindu gitagwo quantum mechanics ri mundu gwitwo Patrick te wamita quantum mechanics hey quantum mechanics ri ni kuga atiriri energy ri nigetha menya guko wanyu atikire kiri ni energy is equals to mass kana matter multiplied by the speed of light squared goja matter kana mass multiply by the speed of light square of light squared equals to squared hiyo ni kuga ni energy that is energy kiria ru mundu atuikaga akua na ru mundu ucio ri kuga ni kuga atiriri mundu ucio ru ni aingiraga athia akanyiha akaingira handu hetagwo haria cell yaku ingiraga no rathio kara na microscope ru hau niho angihota kumuvira nikio wathio waigua ati ni thahu
kwini kuri thahu na mugiro na kirumi aikorwo ni werirwo ndukaneke ona cells ciaku tondu we mbirira ni cell ari na cells ta iria gutigiire they turn against yourself waigua murimu ugwitwo cancer it is your own body fighting you wanyita na riria wambitire kinya bururi andu aya mathire magituika energy maingira mwiri waku ruwe kiria gikuriaga ni murimu ona ungetherwo ndawa ona we general no gikorwo ina mucinga no gikorwo ina hinya atia kiria gigukunina ni mwiri waku your bone cells they turn against you na njoge ngwire atiriri haria tugire ni hari God tobe to define tugire atiriri who is God. God ni kuga atiriri the source of all that is kiria wonaga no tonaga nikio God anyita wacoka waigua hau he kiria wona na kiria tonaga waigua ati hau hena Kristo niho Jesu Kristo ari aikarire guoko-ini gwake kuorio guoko-ini kuorio ri ni kuga kindu giothe kionekaga kana gitonekaga gibuataga clockwise motion wanyita ogo ni mwiri waku gugikura ri ukuraga ubuthirite formula iriku formula iyo ri he mutumia omwe mo scientist wetagwo Fibonacci itagwo Fibonacci sequence ogo ni horo wa ogo ni gwaka nyumba ogo ni kindu giothe engineering architecture othe mahuthagira formula iriku ogo ni mutito gikura ri ungithiorere kinya muti kinya flower ihuthagira that sequence Fibonacci sequence na nikio raigua Jesu Kristo Jesu Kristo ikaire guoko-ini gwake kuorio uguo ni kuga indo ciothe kinya we turarivo ki clockwise direction na dore me antichrist ri me anti-clockwise direction ndika no anyita na riria ruwerwo huthire the greatest weapon to fight your battles ri ni kuga ati werwo huthire love to ndari ya mugikuyu ri kana namba ya mugikuyu ri arwaga nayo bara ri ni namba mugwa na namba mugwanja ni ngoro ithie ti wendo ngoro rugambirire we koguo haha ri we werwo atiriri ni tunajikiria migui ni nderwo huthire wendo urivovaga ki clockwise na hinya wa Ngai kinya solar system cithirurukaga atia kindu giothe both seen and unseen kihuthagira clockwise direction no irire watuika antichrist ati we wambia kuga ati uguthie the opposite direction ni kuga we wambia gufingana nitaga wikirite kihingo tugaze River Nile ati ugirie mai ma River Nile gutherera ni force iri kwingi hotengi megutwara nginya kihingo kiu bas ni kuga atiriri what you are fighting ri hinya wa Ngai hatiri hindi ona mundu wothe urageria kufinga ati horo wa Kristo arageria guthie anti-clockwise direction na riro igua ati hari ati muthamaki wa thayo agigoka ri agathanaga through the sword ri ni kuga atiriri your words will be used against you kiro gakorwo kiaria agikorwo araria ma ni kuga yathi clockwise maheni marathi anti-clockwise Kwenda unyite uguo Patrick tondu na producer witu tatwira mathaa maitu ni mathira na riu ndona tari o hindi twambiriria na mwiroreri witu nigetha tutigathie na ihenya twage kunyita ni murona uria makire tondu rimwe ni point uraria ukamiona in reality gwenda twage gutengera today we are just laying a foundation twina mundu gwitwo Patrick na gwenda unyitirire o hau tucoke na part 2 ya uhoro uyu turaririria mutwitikiria munyitirire o hau mutikehere ni tugucoka ona part 2 o riu tutari kahinda gatathiete kunene twambe tuikirie o hanini tucokererie